0741 543140 0741 543140 sasa hivi. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Thank you. Nenda kugeithia murari wako wachoke kunyita ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ni mweko wako ni tinamba ko kigacira thiini mundu mothe ukoretwo ugika na kundu kure guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Gitongo wa Karaja MC Mubui wa mbari ya marigura tamukireme kwa imwe kumagia studio cia Kameme TV guku tukwiraga niko tutinamba ko tukuruta maundu maingi no mothe ndoka nigetha tuko tukiri horo wigi riri na ugima ino ni tabarĩra yukagira muthenya wa Sunday twako tukiri horo wigi ugima mwega wa mwiri ni kiheo na tukwira Ngai no tuhete mwega wa mwiri no ni kwenda maundu maria mothe fati gwika nigetha gutigira ati mwega waku wa mwiri ni wathi na mbokoro kigacira na ikio tukenaga muno na tuikunyitoga na tukwamukira nigetha maria mothe tuguthoma muthenya umuthi na maria mothe tukwaria twarie ejireme ya guteithiriria ati we uratwirorera ugithi na mbere na gutwirorera we no gima mwega wa mwiri na ithuĩ Kameme TV tutikitie ati ni wega gukorwo tukiraniria ugithi no fan page ya Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira kuguo ugithi no wa Twitter, Instagram na YouTube na kundu kwa kungi guothe ni Kameme TV Kenya na no twandikira ndumiri gwikwa tukira 21182 na no uthie mwena wa kundu ngurani nigetha ukorwo gituona nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika mako makigacira na no tukundengera namba ya WhatsApp ungenda guturia kiuri no turie kiuri hau uguo na ni tugucokia ngatho cia manyamo tuikwamukira hwaini umuthi thiini wa tabarĩra ya riri na ugima na ngwiraga nie ndiri ndagitari no hwaini umuthi ni twagera munyaka kuya na ndagitari na oka ekirite nguo cia ndagitari nguo cia andu wihariirie ni ndihariirie karibu sana. Thank you. Uhoro waku tugeithie twire maritwa maku na kamera yaku ni no geithie mwiroreri nigetha akimenya witagwo ate no kimete ku. Thank you muno kwa maritwa njitagwo Wanja kana Diana Wacenge. Nie wira wakwa ni guteithiriria atumia kuohoka kana midwife uria ritwa riria riuikaine muno na nduta wira thukuru wa JKUAT ndi murigitani na ndithomithagia aria angi mararigitana na thutha wocio ngacoka ngona hena bata wa gukinyira atumia aria mohete nda na ngajiriria gathibitari karetwo Divine Birth Midwifery Center nigetha ona ngithomithagia aria angi mahote kurigitana atumia aya ona nie ngakorwo ndi ho ngithie kumarigitana ni tondu ucio niguo wira uria ndutaga na ni njui atumia aya mena bata na mabataro maingi nigetha ngahota kumakinyira ucio niguo wira uria ndutaga nie ndi murigitani na makiria muno wa guteithiriria atumia aria mohete nda riria mena nda na riria marohoka na thutha ucio ngahota kumagitira nginya wiki 6. Juri atiriri mwambanagira mutumia o handa kana ona ni muko mwe nake mbere atano handa ni twagirirwo gukorwo nake mbere atana o handa ni tondu kwina uria twitaga preconception care nigetha tukahota kurora kana mwiri wake nwagireire kana nie hariirie wega kuhota kuhanda no ni tukona thina muingi ni tondu atumia ingi matiukaga gwithwe nigetha tumarore tuone kana ni makuo handa wega kana hena
kathina kagĩrĩirwo nĩ gũtungatwo mbere ya kuoha nda. Rĩu ũkoraga kahinda kaingĩ mokaga rĩrĩa already mohete nda. Rĩu ona ũngĩkorwo kwĩna gathĩna ke mwĩrĩ-inĩ, tuge ta mũtumia wĩna blood pressure, ni kwĩna ũrĩa twagĩrĩirwo kũmũtungata mbere ya ohe nda. No rĩu ũgakora moka rĩrĩa already mohete nda, koguo rĩu tũkanjĩrĩria thabarĩ nao rĩrĩa moha nda. Na rĩmwe nginya nĩ maceragĩrwo magoka, tuge mũtumia ena nda ya mĩeri 5, nĩrĩo mokaga clinic, na tũmeraga ũkai mbere ya kuoha nda, na thutha wa kuoha nda kana wamenya nĩ woha nda, ũgoka thibitarĩ immediately nĩgetha tũhota gũtungata na gũthiania nawe, tukahota kumenya mathĩna marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera na tukahota gũteithĩrĩria. Ũngĩtua gũtara mũtumia ũratũrĩra hihi ena itanya rĩa gũkorwo akĩoha nda, ũngĩmũtara ũngĩmwĩre nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gũkorwo agĩka? Na wa mbere mũtumia ũrĩa wĩharĩirie ena mĩbango ya kuoha na ndarĩ aroha nda, wa mbere nĩ tũmeraga marore kĩrĩa mararĩa, nĩ tondũ mĩrĩre na irio iria ararĩa nĩ ciagĩrĩirwo gũtungata mwĩrĩ wake nĩgetha oha nda rĩ, mwĩrĩ wake ũkahota kũnyitĩrĩra mwana ũyũ oha. Koguo wa mbere nĩ nutrition. Wa kerĩ nĩ twendaga kũmenya mwĩrĩ ũyũ wake kana wĩna gathĩna, koguo nĩ tũmeraga moke tũmathime, ĩrĩa ĩtagwo general health assessment, nĩgetha tũkarora kiro ciake, tũkarora maũndũ ta ma blood pressure, tũkarora cukari kana noko ena mũrimũ wa cukari. Rĩu maũndũ ta macio nĩgetha ũngĩkorwo kathĩna kau keho rĩ, tũkamũtungata mbere, tugakontrol kathĩna kau, nĩgetha rĩrĩa atua kuoha nda rĩ, mwĩrĩ wake ũgakorwo wĩ in proper shape. Rĩu rĩ mwamũtarĩria ũguo nĩ atuĩka wa kũritũha, mũtumia nĩ abatiĩ gũikara agĩthimaga nĩgetha ahote gũkorwo agĩ-confirm nĩ mũritũ? Angĩmenya atĩa? Rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno, nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno makaiga atĩ ona anaikara nginya mĩeri 2 na 3 na atarĩ aramenya nĩ pregnant. Nĩ pregnant. No, wa mbere rĩ, mũtumia nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga kahinda ka mweri. Ũndũ wa mbere rĩ, rĩrĩa oha nda rĩ, kahinda ka mweri gatiũkaga ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũka. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩ ndariri ya mbere ya kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ ohete nda. No ningĩ kwĩna atumia kahinda kao ka mweri gatakoragwo ke regular, rĩmwe nĩ gathiaga gakarũga mweri kana gakarũga mĩeri 2, na gwake ũndũ ũcio nĩ kawaida. Rĩu atumia ta acio nĩo manyitĩkaga, magakorwo matiramenya kana nĩ mohete nda, nĩ tondũ matiramenya kana nĩ irregularity ici nĩ iria cia kawaida. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ũcenjagia. Rĩu ũgakora kĩndũ ta gũthuguma, nĩ arathuguma mũno, nyondo ciake nĩ ciatuĩka sensitive, maũndũ ta macio, nĩ anjĩrĩria kũigua gũtahĩka, kana sana rũcinĩ nĩ matahĩkaga makaigua gũtahĩka. Nĩ common kwĩ atumia aingĩ. No ti othe, especially ũndũ ũyũ wa gũtahĩka rũcinĩ rĩ, ti othe, but majority of them nĩ makoragwo na rĩrĩ, na thĩna ũcio wa kũira ngoro na gũtahĩka rũcinĩ. After rũcinĩ rwahĩtũka rĩ, kuma kĩndũ thaa 4 rĩ, mwĩrĩ wake ũgakorwo nĩ wa settle wega na nĩ atiga kũigua gũtahĩka. Rĩu ĩrĩa twĩtaga morning sickness. Yes. Rĩu mũndũ abatiĩ gũ-confirm atĩ, rĩu mũtumia abatiĩ gũ-confirm atĩ nĩgetha amenye nĩ pregnant, ndagĩkore nĩohire nda, ndambĩrĩirie kiriniki, abatiĩ gwĩka atĩa? Rĩu ũrĩa abatiĩ gwĩka rĩ, rĩrĩa ona ndariri ici rĩ, tuge kahinda ka mweri nĩ kaga rĩ, na kana nĩ aigua mwĩrĩ wake nĩ wacenjia, kana nĩ anjĩrĩria kũira ngoro na gũtahĩka rũcinĩ, tũndariri tũu, reke oke thibitarĩ. Oka thibitarĩ rĩ, kwĩna ũrĩa twĩkaga nĩgetha twa-confirm kana ena nda. Wa mbere nĩ test. Kwĩna laboratory test ĩtagwo pregnancy test. Tũgeka test ĩyo, tũkarora kwĩna mũtumia oha nda rĩ, kwĩna hormone mwĩrĩ ũrutaga, na nĩyo tũpikaga na pregnancy test, nĩgetha tũkarora tũkona kana nĩ positive kana nĩ negative. Yokorwo nĩ positive rĩ, tũkamenya ena nda. No nginya twĩke ultrasound, nĩ tondũ hahota gũkorwo mũtumia ũyũ pregnancy test nĩ positive, no nda ĩrĩa ohete rĩ, nĩ ingĩ twĩtaga molar pregnancy. Molar pregnancy ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Molar pregnancy rĩ, mũtumia ũyũ ena nda, no ti mwana ũrakũra kũu thĩinĩ. Nĩkĩ? Nĩ manyama maiyũrĩte maĩ. Fibroids kana nĩkĩ? Aca ti fibroids. Mbegũ ya mũtumia na ya mũthuri ciacemania rĩ,
Ũngĩkorwo mbegũ ya mũtumia kana ya mũthuri ĩna kasoro, nĩ rutaga product, na product ĩyo ti mwana. Nĩ manyama maiyũrĩte maĩ. Rĩu tũmĩtaga molar pregnancy. Rĩu ona ũngĩka pregnancy test nĩ gũtuĩka positive, no gũtirĩ mwana. Nona? Kwĩna arĩa mamĩta nda ya mũhuhu, something, you know? Rĩu ũgakora no nginya twĩke ultrasound nĩgetha to confirm. Yes, nĩ tweka pregnancy test, no nĩ wega gwĩka ultrasound. Na ultrasound ĩyo rĩ, ĩyo ti nda ya mũkiha ũraria ũhoro wayo. Ti ya mũkiha. Ti ya mũkiha. Ya mũkiha most of the time ĩkoragwo nĩ mwana mwagĩrĩru. Hatirĩ na kasoro ya mbegũ ya mũtumia, hatirĩ na kasoro ya mbegũ ya mũthuri, no hena thĩna mũkiha-inĩ ũcio. Ĩno ĩngĩ waiga nĩ kĩmaĩ. Rĩu kĩmaĩ kĩhana ta grapes. Ndiũĩ kana ona bunches of grapes. Ona ikiuma rĩ, ciumaga ta bunches of grapes. Na ciothe ciyũrĩte maĩ. Na nĩ gĩakinya handũ gĩciarwo? Aca, gĩticiaragwo, gĩthiaga gĩakinya wiki 10, wiki ya 10 nginya ya 14 gĩkoima gĩothe. Gĩkoima manyama. Na ndeyo ĩkũraga narua. Wahota kuona mũtumia gĩkwĩra kahinda gako ka mweri rĩ, karĩ mĩeri 2 thirĩte, no nda ĩkinyĩte gũkũra na ta nda ĩ hakuhĩ gũciarwo. Rĩu no nginya nĩ wega confirm pregnancy na ningĩ confirm nda ĩno rĩ, nĩ mwana ũkuĩtwo ĩ kana nĩ molar pregnancy. Na nĩ ũndũ normal atĩ no expect mũndũ no ekore handũ ta hau. Aya eni nĩ mekoraga handũ ta hau. Rĩu moka thibitarĩ ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ gũthambia. Atumia nĩ njũĩ nĩ mũĩ gũthambia. Tũgathambia nyũngũ ya mwana, tũkaruta manyama macio mothe, na ningĩ tũkera mũtumia ũcio aikare ta kahinda ka mĩaka 2, mwaka ũmwe tu mĩaka 2 atarĩ aroha ndengĩ, nĩ tondũ ahota kuoha ndengĩ ĩtuĩke ota ĩyo. Na kahinda kau gothe rĩ, no nginya tũmũrũmĩrĩre tũgĩthimaga homoni ĩyo, nĩ tondũ ona twathambia rĩ, homoni ĩyo ndiumaga mwĩrĩ-inĩ immediately. Koguo rĩu no nginya tũkorwo tũkĩmonitor homoni ũrĩa levels ihana. Ũngĩkorwo nĩ cirathiĩ igĩthiraga rĩ, tũkamenya thĩna ũcio nĩ wathira. Na rĩu from there tũkahota kũmũ-advise now you can plan for pregnancy. No bange kuoha ndengĩ. Kũringana nawe ndagĩtarĩ rĩ, mũtumia abatiĩ kwambĩrĩria gũthiĩ kiriniki rĩ, tondũ menya no andũ aingĩ mũno maikaraga ndarĩ arathiĩ kiriniki akinyaga mĩeri 6, mĩeri 7, na ndũnganĩte na mũndũ ũkoiga atĩ athiĩ atigĩtie wiki cigana ũna. Nĩ nyonete andũ ta acio. Nĩma. Twĩraga atumia atĩrĩrĩ, wona atĩ nĩwoha nda, ũndũ wa mbere after confirmation anjĩrĩria kiriniki hau. Nĩ tondũ kuma kuoha nda na kũgĩa mwana ena wiki 40 weeks, na nĩ agĩrĩirwo gũka kiriniki 8. 8 clinics. Okay. Koguo rĩ, tũmeraga rĩrĩa twa confirm wĩna nda twanjĩrĩrie kiriniki hau. Twĩke kiriniki ya mbere, na ningĩ rĩu tũkũbange ũrĩa ũgũcoka gũka kiriniki icio ingĩ nginya ũkohoka. Yes. Rĩu rĩ, haya nĩ ambĩrĩrie, nĩ ndukanĩte na atumia mekuga makinyaga handũ nda yake yakinya mĩeri igana na nĩ handũ nginya nĩ ekuohwo, tondũ nda yake nĩ yumaga, no ndĩramenya tũmaũndũ. Nĩ ũramenya, ndona nĩ ũramenya wĩkuo mũno. Njũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩ mũhota kũ-detect atĩ nyũngũ ya mũtumia ndĩhota gũkua mwana throughout, kana nĩ signs irĩkũ mũno nĩgetha mũtumia ta ũcio ahote gũkorwo agĩcugurikĩrwo? Rĩu rĩ, mũtumia ũcio atarĩ aroha nda rĩ, nĩ hinya kũmenya kana tondũ nĩ cervix nĩyo ĩhingũkaga, nĩ hinya kũmenya kana cervix ĩno ĩna thĩna. Rĩu most of the time ũrĩa gũthiaga rĩ, mũtumia ũyũ ohaga nda, yakinyia mĩeri tuge ta 3 nda ĩyo ĩkoima. Rĩu rĩrĩa tuona nĩ yoima rĩ, nĩ tũcokaga tũgeka uchunguzi wa kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũtumia ũyũ nda yake yume. Rĩu tũngĩkorwo nĩ twamenya nĩ cervix ĩtarĩ na hinya wa kũnyitĩrĩra nda ĩno rĩ, nikio tũcokaga tũkamwĩra wona woha nda ĩyo ĩngĩ rĩ, ũke nĩgetha tũkuohe
na stitch twita Shirodica stitch nigetha cervix iko ina hinya wa kuhota kunyitirira nda ino nginya ikinyie indi ya guciarwo koguo ni undu very normal ni undu normal. Okay, Jori atire mutumia uyu ni mwana ni ingira nda na ni ambia gukura afatite gwithagatha tondu menye kwina weight ingi yoka thiini wa nda yake afati guikara akiharagirie te nigetha ahote gukorwo agikua weight ino yongerereka weight ino yongerereka. Thank you. Riu uria tumeraga ri ni tumathomithagia nigetha mamenye uria ndeno iguthii na mbere na weight iria akuhota kuongerera along the way. Nda nini ri ni yongagirira weight munini ni tondu ndoi riu no mwana no guthondekwa rathondekwo no kuma agingira trimester ya keriri iria yanjagiriria kuma wiki ya 13 ya 13 nginya 26 hau mwana ni akuraga narua muno. Koguo uria tumeraga ri 1 no nginya ahote kuria wega nigetha mwana uyu atokongerera kilo uria agirirwo na mutumia uyu nake ongerere kilo uria kwagirirwo. Riria maroka clinic ri undu wa mbere undu uria twikaga ni nginya tumathime kilo nigetha riria okire clinic kaida kau kangiri tukarora ari na kilo cigana ni agirirwo kuongerera before the next clinic uko twamahe clinic ya wiki inya ri ako ni ongereire tugeta kilo 1.5 nginya kilo 2 agiaga kuongerera ri nitumenya hena thina. Koguo no nginya tukamonita weight ya mutumia ni tondu weight ya mutumia ingiko ni rongerereka ri ni turamenya mwana uyu ni arakura. No yo ndiroka tondu mutumia ni araria muno kana aca ni mwana ni tondu mwana no nginya akure. Yes, by the time mutumia uyu tuge mwana uyu ni akinya kahinda ga kuohoka ri mutumia uyu ni akorogo mwana uyu plus the mai maria mwana uyu akorogo kuo na placenta haria mwana inyitirire mutumia ri ungioregerera weight iyo yothe ri niko average 7 kgs mwana plus the maundu macio mangi mothe placenta mai. Koguo ri mutumia uyu kilo iria rongerera ri ni cia mwana uyu gukura na kunyitirira ndeno na ningi kuhariria mwiri wake kugia na mwana. Yes, kungituika ati mutumia ndarongerera weight kana mwana ucio hena njiria mwika nigetha gutikene mamuteithiririe nigetha nake mwana akure. Yes, what we do is wa mbere no nginya twike ultrasound twambe turore mwana uyu kana ena kawathi ni tondu sometimes mwana uyu ararega gukura ni tondu hena wathi. Koguo tukarora kana hena thina tugacoka tuka assess tukarora mutumia uyu ri niki araria riu ni twikaga nutritional assessment tukamenya mirire yake ihana atia. Rimwe ni ukora mutumia ena challenges ta gutahika muno na ndarahota kuria. Koguo possibility ni ati mwana uyu ndarakura kana ndarongerera weight ni tondu wa mathina macio. Koguo riu ngiko kwina thina wiho uragiririria mutumia kuongerera kilo ria kwagirire no nginya turigite. Sometimes ni tumareha thibitari tukadmit nigetha tuhote kumatungata mahote kuongerera kilo ria kwagirire. Ungiko mwana ni wathe enaguo ri we have to discuss na twaragiria family mwana ari no muramumenya no muramumonita. Oh yes, no nginya tumonite o hindi yoka clinic no nginya tugathikiriria mwana uyu arathi kana ngoro yake ni irahura tugathikiriria tukona kana ni arakureria kwagirire na ultrasound ni tondu mwana hatokorwo ni akuire akuireire nyungu-ini ya mwana na mutumia ndoi na nikio kiratuma nda ino yage gukura. Koguo mathina maria mutumia uyu angikorwo akihitukira ni maingi. Koguo no nginya riu twike uchunguzi tumenye ni thina uriku